gukwira ni wagereire tuoka gukwira we mwega tuoka gukwira ni wagereire tuoka gukwira kiati tuoka gukwira ni wagereire tuoka gukwira we mwega tuoka gukwira ni wagereire shangwe iwe shangwe na iwe shangwe shangwe na iwe shangwe iwe shangwe na iwe shangwe wasemania na inya wa Ngai na mwaka ugaruruke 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 na mwaka ugaruruke na mwaka ugaruruke na mwaka ugaruruke ugaruruke wasemania na kiugo kia Ngai na mwaka ugaruruke wasemania na kiugo kia Ngai na mwaka ugaruruke wasemania na thayo wa Ngai na mwaka ugaruruke wasemania na thayo wa Ngai na mwaka ugaruruke na mwaka ugaruruke ugaruruke na mwaka ugaruruke ugaruruke wasemania na thayo wa Ngai na mwaka ugaruruke wasemania na thayo wa Ngai na mwaka ugaruruke wasemania na wendo wa Ngai na mwaka ugaruruke wasemania na wendo wa Ngai na mwaka ugaruruke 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 haleluya haleluya amen. Rekei tuhoe. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nĩ twagũcokeria ngatho ona twakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ tũtherie mehia maitũ mothe twĩhĩtie tũtekũmenya na mangĩ tũkĩmenyaga twakũhoya tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha ũtũkirĩre na ũtũcokererie wendo-inĩ na tha-inĩ ciaku o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Rwĩmbo number 47 number 38 nyĩmbo njerũ 47 namba ngũrũ 38 getha tũthiĩ na mbere na service tũtongorio nĩ kwaya. Thank you.
Gucukura gwa kubatithia andu agima thara karatathi namba 103. Andu acio angi othe maikare thi. Andu othe maikare thi. Andu aya inyuĩ nyenda muno tondu andu othe nĩ magĩrĩirwo mahume na magĩciarĩrwo mehia-inĩ, na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ nĩkĩo mwĩrĩ, na andu arĩa maikarĩte na mwĩrĩ matingĩhota gũkenia Ngai, no matũraga mahĩtagia magĩkaga maũndũ maingĩ matarĩ mega. Na ningĩ tondu mũhonokia witũ Kristo nĩ oigire atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai atambĩte gũciarwo rĩngĩ na maĩ na roho. Nĩ ũndũ ũcio ndakĩmũthaitha mũhoye Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, nĩgetha ahe andũ aya na ũndũ wa tha ciake wega wake ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa mũciarĩre, nĩguo wa kũbatithio na maĩ na roho mũtheru, na matuo andũ a kanitha mũtheru wa Kristo, na matuĩke ciĩga irĩ muoyo ciaguo. Ithuothe tũnyitanĩre ihoya rĩu. Ngai mwene hinya wothe na ũtathiraga, we wahonokirie Nuhu na rũciaro rwake thabina matikorĩre maĩ-inĩ nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ, na ningĩ ũgĩtongoria ciana cia Isiraeli andũ arĩa marĩ aku makĩhĩtũka Iria Itune na matione ũru, nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke ngerekano ya ũbatithio waku mũtheru, na ningĩ ũkĩamũra maĩ nĩ ũndũ wa ũbatithio wa mũrũguo mwende ma Jesu Kristo rũĩ-inĩ thĩinĩ rũrĩa wĩtagwo Jordan, matuĩke ma gũthambia mehia mao matherio na ũndũ mũhithe. Nĩ tũgũgũthaitha atĩ ũrore andũ aya na ũmaiguĩre tha nĩ ũndũ wa tha ciaku itangĩgereka, na nĩgetha mahonokio kũrĩ marakara maku na matuĩke andũ a thabina ya kanitha wa Kristo kũna, na ningĩ maikarage marũmĩte makwĩhokete na makenete nĩ ũndũ wa makũrwo nĩwe, na matũre mendaine mahĩtũke ndihũ cia thĩ ĩno ĩthĩnanagia, nĩgetha o thutha magakinya bũrũri ũrĩa wa muoyo ũtagathira, na magathamakaga kuo hamwe nawe na roho mũtheru nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, we ũtakuaga, mũteithia wa andũ arĩa othe mabataire na mũtangĩri wa arĩa othe moragĩra kũrĩ we, ũmateithie. Nawe nĩwe muoyo wa arĩa magwĩtĩkĩtie, ona kũriũka kwa arĩa makuĩte. Nĩ tũgũgũkaĩra nĩ ũndũ wa andũ aya, nĩgetha rĩu marehwo ũbatithio-inĩ waku mũtheru mone kwehererio mehia mao nĩ ũndũ wa gũciarwo rĩngĩ nĩ roho mũtheru. Ĩtĩkĩra andũ aya Mwathani, o ta ũrĩa mũrũguo mwende ma eranĩire rĩrĩa oigire, hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. O ũguo no gĩtũhe ithuĩ arĩa tũkũhoya. Ĩtĩkĩra atĩ ithuĩ arĩa tũgũcaria tuone, tũhingũrĩre mũrango ithuĩ arĩa tũkũringaringa, nĩgetha andũ aya mone kĩrathimo gĩtagathira gĩa gũthambio gwaku kwa igũrũ, na makene nĩ ũndũ wakuo, na ningĩ magakinya ũthamaki-inĩ waku wa tene na tene, ũrĩa weranĩire na kanua ga Kristo mwathani witũ atĩ nĩ ũkaũheana. Andũ othe marũgame. Ta thikĩrĩria ciugo cia ũhoro mwega o ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ Johana mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru, mũrango wa 3 na gĩcunjĩ kĩa mbere. Na rĩrĩ kwarĩ mũndũ wa thiritũ ya Afarisai wetagwo Nikodemu, na arĩ mũnene wa Ayahudi. Ũcio agĩthiĩ kwĩ Jesu ũtukũ akĩmwĩra, Rabii, nĩtũĩ ũrĩ mũrutani umĩte kwĩ Ngai, amu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ciama ici wĩkaga Ngai atarĩ nake. Nake Jesu agĩcokia akĩmwĩra, ndakwĩra atĩrĩ o mama, mũndũ aga gũciarwo rĩngĩ ndangĩhota kuona ũthamaki wa Ngai. Nake Nikodemu akĩmũũria atĩrĩ, mũndũ ahota atĩa gũciarwo mũkũrũ? Ahota gũtonya nda ya nyina hingo yake ĩrĩa aciarwo? Nake Jesu agĩcokia atĩrĩ, ndakwĩra o mama, mũndũ aga gũciarwo rĩngĩ na maĩ na roho ndangĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai.
kiria giciaritwo ni mwiri na kiria giciaritwo ni roho tiga kugega ni undu ndakwira no muciarwo ringi ruhuo ruhurutanaga kuria rukwenda na yoka igua rukigamba no ndui kuria rumaga kana kuria ruthiaga uguo noguo mundu o wothe uciaritwo ni roho. Andu ainyu nyenda muno thiini wa uhoro mwega ni mwaigua ciugo icio itarie iria cia mwathani witu Jesu Kristo uria woigire ati mundu ataciaritwo na mai na roho ndangihota gutonya uthamaki-ini wa Ngai. Ni undu wa ciugo icio mwahota kumenya ati thakramenti ino ina bata muno riria hari hindi njagiriru ya kuheo mundu. Oguo no taguo kabere o hanini atanahaica iguru, o ta uria tuthomaga murango uria wa muthia wa uhoro uria mwega wa Mariko, mundu uria mutheru andikire niaririe arutwo ake akimera, thiai mabururi mothe ma thi mukahunjirie andu othe moimbure uhoro uria mwega wa Ngai. Mundu uria ugwitikia na abatithio ni akahonoka, no uria utegwitikia ni agacirithio. Na uhoro ucio ni ugituonagia maundu maria mega manene tugwataga ni undu wa thakramenti ino. Na uhoro ucio watumire Petro, mundu uria wari mutheru mutumwo, riria ambiriirie kuhunjia uhoro mwega wa Ngai, na andu aingi magithecwo ngoro makimuria we mwene na atumwo aria angi atiri, andu aya a ndugu tugwika atia? Amacokeirie amere atiri, herai mubatithio ni undu wa kwehererio mehia manyu o mundu wanyu, na ni mukaheo roho mutheru. Ni undu kiraniro kiu ni kianyu na gia ciana cianyu, ona kia andu aria mekuraya, aria othe mwathani Ngai witu agetikira gwita. Ona akimatara na mohoro mangi maingi akimera atiri, mwihonokie kuri ruciaro ruru ruogomu, ni gukorwo uria mutumitwo oro ucio ekuga na undu ekuga ona mahandu hangi, ona kubatithio nikuo gutuhonokagia riu ni undu wa uria kuriuka gwa Kristo, ona to undu wa gute maundu maria matari matheru ma miri itu, no makiria ni kurumirira Ngai na ngoro citu imwihokete. Ni undu ucio tigai kugia na mathangania, no itikiai nama ati ni egwitikira o uguo na wega wake andu aya me haha maherete nama na magoka kuri we mamwihokete, na ati ni egwitikira kumohera mehia mao, na ningi amahe roho mutheru, ona ningi ati amahe kirathimo kiria kia muoyo wa tene na tene, ona atume makagairwo uthamaki ucio utagathira. Ni undu ucio ithuothe tumenyete uria ithe witu wa iguru enda gwika andu aya wega, ona tumenyithitio ni Muriu Jesu Kristo, ni tumugathei tumwihokete na tuge uu ithuothe hamwe. Andu acio angi othe maikare thi tutigwo na andu aria marabatithio.
atiriri andu aya inyue nyenda muno o inyue mukite haha mukienda kubatithio ni mwaigua uria andu aya monganite haha mahoya ati mwathani witu Jesu Kristo etikire kumwamukira na kumurathima na kweheria mehia manyu na ningi kumuhe uthamaki wa iguru na onaguo muoyo uria utagathira. Ona ningi ni mwaigua ati mwathani witu Jesu Kristo nieranĩire thĩinĩ wa ũhoro wake mũtheru ati niakaheana maũndũ maria mothe twahoya na kĩĩranĩro kĩu we mwene ndakaga kũririkana no mũno niageka nama o ũrĩa eranĩire. Nĩ ũndũ ũcio tondũ wa kĩĩranĩro kĩu gĩa Kristo nĩ mwagĩrĩirwo inyuĩ ene nĩ kwĩranĩra nama hĩndĩ ĩno arũgamĩrĩri anyu aya anyu mariho ona andu aya othe moganite haha ati ni mukurega Saitani na mawira make mothe na murumire na muritikagia hingo ciothe uhoro mwega wa Ngai na muriguaga mathani make na mwikage o ta uria athanite namo. Ni mukwiranira uguo? Ni mukwiranira uguo? Tuthie na mbere ni undu ucio tondu wa kiraniro kiu gia Kristo ni mwagireirwo inyue ende ni kwiranira nama hindi ino arugamiriri tuthie na mbere atiriri riu ni inyue ndiroria na ni mukunjokeria atiriri ni ukurega Saitani na mawira make mothe na nguthi itari na bata ona mwago wa thino ona ningi kwiririria maundu ta maya ona kwiririria kwa mwiri ndukana marumirire kana utongorio nimo. Tucoki ithuothe ni ngumarega mothe inyue ndiroria riu na atiriri ni witikitie Ngai ithe witu mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na ningi ni witikitie Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu uria waciarirwo ni muiritu wetagwo Mariamu wagiire ihu ni undu wa Roho Mutheru na ati ni anyaririrwo hindi ya Pontio Pilato akiambwo muti iguru na agikua na agithikwo na agikuruka kwa ngoma na ningi ati muthenya wa gatatu ni ariukire akiuma kuri akuo akihaica iguru na riu ikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai ithe witu mwene hinya wothe na ati ni akoima kuo oke acirithie aria memuo na aria makuite na ningi ni witikitie Roho Mutheru naguo kanitha mutheru mukathoriko naguo iguano wa andu aria atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kuriuka kwa mwiri naguo muoyo utagathira. Mucokie maundu maya mothe ni ndimetikitie nama na ni ndiretikia ni muthomete witikio niguo na mukite tondu uhoro cio ni muwitikitie na ni mukuurumirira. Twi hamwe? Haya, tuthie na mbere. Ni ukwenda ubatithio witikio-ini uyu? Ni ukwenda ubatithio witikio-ini uyu? Haya, mutirenda? Cokie uguo niguo ngwenda. Atiriri ni urikaga maundu maria Ngai endaga wikage na iguage mathani make matheru umarumagirire na uthiage na mithiire yerekaniriire namo matuko mothe ma muoyo waku. Ni ndirikaga uguo. Tuthie na mbere. Ngai we uyuirwo ni tha itikira gutuma ati Adamu wa tene uria wi thiini wa andu aya athikwo nigetha thiini wake hacoke hoime mundu ungi mweru kanitha wi wothe. Tuthie na mbere. Itikira gutuma ati meririria mothe ma mwiri makue thiini wao nigetha na ati maundu mothe ma roho maikare thiini wao. Itikira gutuma magie na hinya nigetha mahote gutoria Saitani na thi ino na maundu ma miri yao.
Mwathani Ngai we mũgathe nawe ũtũũraga hingo ciothe na wathaga maũndũ mothe ma mĩndĩ na mĩndĩ. Tikĩra gũtũma atĩ tondũ watha ciaku andũ aya meruta haha matuĩke andũ aku nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio twĩkaga, na ningĩ atĩ maheo maũndũ mega ma igũrũ na mũcara wa tene na tene nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũũraga hingo ciothe, we mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa mwende mũno woirire maĩ ona thakame rwaru-inĩ rwake rwĩ bata mũno, ningĩ ũrĩa wathire arutwo ake mathiĩ magatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo ake, makĩbatithagio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thikĩrĩria twagũthaitha mahoya ma gĩkundi gĩkĩ gĩaku na wamũre maĩ maya matuĩke ũhoro ũrĩa wa hitho wa gũthambia mehia ma andũ mathere, ona wĩtĩkĩre gũtũma atĩ andũ arĩa mekũbatithio thĩinĩ wamo rĩu maiyũrwo nĩ wega waku na maikarage hingo ciothe marĩ a thiritũ ya ciana ciaku iria ikwĩhokete na iria thure, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ona mũrũgamĩrĩri ndoĩ mwana ũrĩa ararehe na kana mwana ndoĩ mũrũgamĩrĩri, ndũĩ nĩ gũthiaga ũguo. Hei mũndũ ũyũ rĩtwa Joseph Mũrĩu, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Hei mũndũ ũyũ rĩtwa John Mwangi, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Hei mũndũ ũyũ rĩtwa Hei mũndũ ũrĩtwa Geoffrey Bogua, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Hei mũndũ ũrĩtwa ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Maya marĩtwa mamwe nĩ maritũhire matiragweteka. Hei mũndũ ũrĩtwa Daniel Kinyanjui, Darlene Kinyanjui, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Vijana wameisha? No, I want the boys first. Hei mũndũ ũrĩtwa Kevin Githua Nyoike, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Hei mũndũ ũrĩtwa Emmanuel Owen Nyoike, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Vijana wameisha? And we have wasichana sasa. Hei mũndũ ũrĩtwa Jaiva Naitole, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru.
hei mundu uritwa Natasha Wambui ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mũtheru. Hei mundu uritwa Sarah Jerry Mungai ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mũtheru. Hei mundu uritwa Mary Chepkoril Kinuthia ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mũtheru. Hei mundu uritwa Cecilia Wairimu Wanyoike ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mũtheru. Andu ni mathira. Hei mundu uritwa Daisy Waithira Muthemba ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mũtheru. Hei mundu uritwa Mary Wairimu ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mũtheru. Amen. Hei mundu uritwa Regina Wanjiku Kimari ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mũtheru. Hei mundu uritwa Margaret Muthoni Guthera ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mũtheru. Nitwetikira mundu uyu atonye thiini wa gikundi kia rũri rwa Kristo na nitwamwikira rũri rwa mutharaba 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 twamwikira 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 rũri rwa mutharaba na nĩ twagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba twagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba nĩ twagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba twagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba yake nĩ marĩrũaga na mehia na thĩ no na Saitani momĩrĩirie kĩbebero-inĩ gĩake na maikarage marĩ thigari ciama cia Kristo na ndungata ciake nginya rĩrĩa matukũ mao magathira. Ngai we wĩtaga andũ aku Mwathani na ũkamendithia kiugo gĩaku. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ aya marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Aya twatonyia thĩinĩ wa rũri rwa Kristo na ũndũ wa ũbatithio na ũndũ wa kũmekĩra rũri rwa mũtharaba. Twagũthaitha nĩgetha ndũkanareke ngoro ciao iriganĩrwo nĩ kũrĩa Mwathani ũmarutĩte na ndũkanareke mariganĩrwo nĩ mwĩto ũrĩa ũmetĩte wa gũgũtũrĩra na gũgũtungatĩra. Mwathani twagũthaitha nĩgetha kiugo gĩaku gĩtũre kĩaragia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩgetha kĩmarehere ũnoru
ona ũgĩ wa na igũrũ nĩgetha matũũre makwendete na magwĩtigĩrĩte o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ikare thĩ. Gĩthakara managĩma. Rĩu andũ arĩa marũgamĩrĩire andũ acio nĩ wĩra mwambĩrĩria, tondũ kaingĩ tũrũgamagĩrĩra andũ ũgacoka kũmuona rĩngĩ hĩndĩ ya kĩigĩrĩro kĩa moko, wamwĩrĩgia hau ũkamuona rĩngĩ hihi angĩgeka ũhiki wa kanitha, ũgĩtwo ũkaria ũhiki-inĩ wake nona ndũmũĩ, nĩ wariganĩirwo. Nĩ ngwenda kũmũthaitha mũno mũno tũtuĩke aciari megũciara na makarera. Twĩ hamwe arũgamĩrĩri na aciari, tũtuĩke aciari megũciara na arũgamĩrĩri na tũrere, tondũ twĩna wĩra mũnene mũno ũrĩa wĩ mbere itũ. Tũrũgamagĩrĩra ciana tũgatigĩra hau, mwana ũcio akora ona ndũkenda kũmwarĩria na ndũkenda kũmũrũmbũiya, twĩtĩkĩre tũrũmbũyagie ciana icio, tondũ ũguo nĩguo Mwathani endete. Na nĩ njũĩ Ngai tondũ nĩonaga atũhe grace ya kũmarera nĩguo magatuĩka andũ agima na andũ mena kĩũga, magatongoria kanitha wa Ngai rũciũ rũu rũngĩ. Rĩu nĩ ngwamba kũhe kwaya ĩgoce Ngai na rwĩmbo, tũthiĩ na mbere na ibada.
Rekei tũ appreciate choir, tũkĩ appreciate choir. Kũrĩ na family tũkwamũkĩra ũmũthĩ, koguo nao metĩkĩre gũka. Sasa hawa wako sawa, tutiramamũkĩra twamabatithia nĩ hĩndĩ rĩu acio no gũthiĩ megũthiĩ na mbere. So kaeni chini, ibaki na hawa. Andũ aya nĩ mũmoĩ? Yo? Ĩgua tarĩ onyina aceke ũracokia haha atĩ nĩ amoĩ. 1 minute. Mwathani agocwo. Ndaigua ta mũtatũĩ, no nĩ njũĩ amwe aitũ nĩ tũwaine. Niĩ njĩtagwo Zipora Wanjikũ wa Kĩnyanjui, ndĩ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Ngariri, gwitũ nĩ na haha Kambare ya Mũtũngi, na Jesũ nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, nĩ ndĩmwendete, nake akanyenda, nĩ njĩtĩkĩtie twĩ gathabarĩ kau twarĩkanĩire nake kuma rĩrĩa ndamwĩtĩkĩrire nginya rĩrĩa tũkarĩkia nake. Niĩ ndirĩ mũgeni mũno, ndĩrathomaga Nairobi kanitha wa AIC, no nĩ ndatuire itua kuma harĩa kabere ndaigĩrire nyũmba ya andũ a Anglican, kuma mũthuri wakwa nginya arĩa maciaranĩirwo nao na nginya aciari ake. Nĩ ndatuire itua atĩ ndoka gũkũ itũũra rĩrĩa rĩrĩ ritũ Karura ka Nyũngũ nĩ ngetĩkĩra gũtuĩka Mũanglikana. Nĩ ũndũ wa ũguo ona ciana ciakwa rĩrĩa ciatuĩkire cia kũbatithio, ndĩna ciana 2, airĩtu 2. Ũyũ nĩwe first born, etagwo Eva Nyagaki, na harĩ ũngĩ ũkoragwo out of the country, akoragwo Australia, etagwo Anne wa Gĩkũyũ. Ndetĩkĩrire kũmarehe gũkũ na makĩhotithĩrio gũkũ. Nĩ ũndũ wa ũguo ona niĩ rĩrĩa ndĩrakinyire kũrĩkia mawĩra makwa ma Nairobi, mũkĩmenyaga mũndũ akinyia age ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ aritayaga, nĩ ndĩrakĩritaire na ndĩroka gũkũ na ndĩretĩkĩra kũingĩra kanitha ũyũ wa Anglican. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũgĩthiĩte oka thabarĩ, mĩtaratara nĩ tofauti, no gwĩtĩkia no tũgũkinyanĩria tondũ Ngai nĩ ũmwe ũrĩa tũgocaga na ũrĩa tũtũragĩra. Koguo tũkĩrĩ o gathabarĩ na Ngai nĩ tũkũrĩkania nake gũkũ kanitha ũyũ, na mĩtaratara ĩyo no tũrathiĩ na mbere. Nĩ mona ciana nĩ marehe grandchildren, nĩ mabatithio, ona confirmation no twetereire, ithuothe nĩ tũgũconfirm. Ũyũ nĩ my first daughter, nĩ akĩbatithĩrio gũkũ etereire confirmation, etagwo Eva Nyagaki, nake ũyũ nĩ mũthuri wake etagwo Jefferson Mugambi. Rĩu we no tũrakĩmũgucĩrĩria, no Ngai no agũgĩteithia, tũkĩrĩ hamwe. Asanti sana. Nĩ mwatwĩtĩkĩra? Haya. Okay. Thank you muno. Inyuĩ mwĩ karibu sana. Jefferson ihinda rĩu rĩakinya, no tũrĩgĩkwamũkĩra, but otherwise nĩ akristiano aitũ kwambĩrĩria rĩu, mwamona mũgathiĩ mũgakĩmenya me hamwe na ithuĩ na itũũra rĩa Ngariri, na ciana icio nĩ ciao nĩ twacibatithia. Rĩu mũndũ ũrĩa tũgwĩkĩra ibada ya kwamũkĩra nĩ mamu wao, tondũ ndakĩbatithĩirio kwa Anglican, no Nyagaki nĩ tũkamũigĩra moko Saturday, tondũ ndarĩkĩtie handũ atigirie, na tũkĩigĩra mamu wao tondũ nĩguo mĩtaratara ĩhana.
gwiciria uhoro ucio ukiri mwega nake muthuri uyu ni ekwiyaria hau hangi ni aritwira niguo. Thank you very much, God bless you. Ikarai thi ndigwo na nyina wa Iva. Endwa akwa tunganite haha twina itanya ria kwamukira mundu thiini wa kanitha mutheru wa thi yothe wa Anglican. Tondu ucio ni tumuthaithe Ngai mwene hinya wothe o mbere na uhoreri na gitio nigetha kirathimo giake giikare iguru ria mundu uyu. Turia maru. Tutongorie Mwathani maundu-ini maitu mothe na utugi waku mwega, ona ututwarage hindi ciothe na uteithio waku, nigetha mawira-ini maitu mothe maria tukwambiriria na maria twikaga tukarikia twi thiini waku. Tutumage ati ritwa riaku riamure rigocagwo ni undu wa tha ciaku, tuone muoyo utagathira ni undu wa Jesu Kristo ni tuguthie na mbere. Ngai mwene hinya wothe, we watumire wende gwika maundu maya mothe, arokuhe hinya na arokuhotithia kumeka, na ningi arorikia wira ucio mwega ambiriirie thiini wa ngoro yaku ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Niĩ Reverend Grace Muturi njathĩtwo nĩ ithe witũ maũndũ-inĩ ma Ngai, Bishop wa diocese ĩno the Right Reverend Charles Muturi. Nĩ ndakwamũkĩra we Zipora thĩinĩ wa kanitha wa Anglican, kanitha-inĩ wa ACK St Mark's Mũkũi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Mwathani tuiguire tha ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Ngai wa ma na wa wendo nĩ tũgũgũkumia rĩtwa rĩaku rĩtheru nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ na wega waku, nĩ ũndũ wa kũrehe ndungata ĩno ĩtuĩke ũmwe wa gĩkundi gĩa kanitha ũyũ witũ ũmũthĩ, ũmwe twagũthaitha gũkirĩrĩria gũtũũra thĩinĩ wa wĩtĩkio ũyũ oimbũra mbere itũ, nĩgetha akũgocage we na ciugo ciothe na ciĩko ciake ciothe rĩrĩa egũtũũra muoyo o nginya rĩrĩa matukũ make magathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Thank you muno Zipora. Rĩu toguo ndoiga andũ aya makoretwo makĩbundithia kĩrathi, na koguo nĩ marutĩtwo wĩtĩkio rĩu na makarutwo maathani marĩa 10 na magatĩtĩrithio. Rĩu no kũmaigĩrĩra moko nĩgetha tũmetĩkĩrie gũthiaga gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani. Nona nginya Wanyao nĩ arũgama na igũrũ ageithie mũiru mena nyina wa Mwaura. Rĩu mũgĩtungate mwĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmwĩka wega na nĩ ekũmũtuga. Ciarĩndĩ wa matha ũka.
Nĩ ngwenda gũcokeria kamĩtĩ ya mathaa ngatho nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria atumia aya nĩgetha maamũrwo thĩinĩ wa gĩkundi kĩa Mothers Union. Atumia acio nĩ mũmoĩ? Kanitha nĩ mũmoĩ? Koguo ti ageni. Haya, atumia aya gũtirĩ mũndũ ũrametire, nĩ o mũndũ ũreĩtire kũrĩa ararĩ na areĩta kamũcemanio na maraigua nĩ mekwenda kwamũrwo nĩgetha matuĩke a gĩkundi kĩa Mothers Union. Kamĩtĩ ikarai thĩ, thengio nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa mũraruta. Nĩ tuma na arĩa moima a gĩthũngũ tũmaheire certificate ciao na makĩinũka, na aya tondũ nĩo marendire gũkĩamũrwo rĩu tũtingĩragire kũmamũra. Ithuĩ wĩra witũ nĩ kũmaririkania atĩ nĩ maracenjeirio rĩtwa, rĩu nĩ marambĩrĩirie gwĩtwo atumia a matha, na ndaiguaga matha tene kana rwĩmbo rũu rũthira rwathirire rwainagwo atĩ mũtumia wa matha, no tata wa rĩrĩa ũgwĩka atĩa, rĩrĩa ũkũmũrĩka. Nĩ ihoya ritũ tondũ rĩu nĩ mũrokire na mũramũrwo matha, mũtikanacambithie gĩkundi gĩkĩ. Mũndũ aikare na mũikarĩre ũrĩgocithagia Ngai. Mũreke ũtheri wanyu ũtherere andũ othe nĩgetha mone mawĩko manyu mega magocage ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Rĩu harĩa hothe mũrĩthiaga, ona mwĩiruga-inĩ waria andũ no marĩũragia ũcio githĩ ndaramũrirwo matha, tondũ nĩ mara expect warie maũndũ mahana kĩ, mahana matha ũrĩa etariĩ. So mũreke ũtheri wanyu ũtherere andũ othe nĩgetha mone ciĩko cianyu njega magoce ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Rĩu niĩ nĩ ngũmahe certificate ici tondũ nĩ mamũrirwo, ti ndĩramamũra, no nĩ ngũmaheana ithenya-inĩ rĩa bishofu, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ, ndangĩahotire kũmahe mũndũ ũmwe, na rĩu kũu kũngĩ nĩo mekuo nĩ mekũmenya ũrĩa mekwĩrana na ũrĩa ũrametire na mwĩto ũrĩa maretĩkire. So Jane Wanjiru okay, rekei maturie maru nĩgetha tũmahoere. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũgũgũcokeria ngatho na nĩ tũgũkwĩra nĩ wega, tondũ we nĩwe wĩtagĩra andũ aku na ũkamendithia gwĩka maũndũ marĩa mega. Atumia aya Mwathani nĩ mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩ matũrĩte nyũmba-inĩ ĩno, na we gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wao ũtoĩ, ũkamenya meciria mao, ũkamenya ngoro ciao, ũkamenya mĩtũrĩre yao, na rĩu Mwathani no ũramenya ona matua marĩa matuĩte ma gũtũra thutha ũyũ. Twakũhoya nĩgetha Ngai ũthiĩ ũkĩmaiguagĩra tha na ũkĩmaheaga hinya mwerũ, nĩgetha mareke ũtheri wao ware nduma-inĩ, tondũ ũratũririkania atĩ ũtheri waraga nduma-inĩ na ndũhotagwo nĩ nduma. Mwathani ũromaririkana na ũmeke wega, na ũmahithe harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, na ũreke matuĩke cionereria njega, nĩgetha andũ arĩa aingĩ marĩmonaga makerirĩria gũka nyũmba-inĩ yaku, tondũ nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩega kiumaga kuo. Kĩmarathime ona ũmeke wega, nĩ twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ, amen. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũria the praise and worship team moke matũtongorie na nyĩmbo igĩrĩ cia kũgoca na rũmwe rwa mahoya, na mwathĩke nĩgetha tũthiĩ na mbere na service. Nyumba-inĩ ya Baba
nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ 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 nyũmba-inĩ ya baba. Nĩngwenda Ngai ũmenyage Nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. irio ciakwa iria ndĩaga Maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. muoyo naguo nĩwe waheire Nĩwe ũngiragia ngue ũngĩthengia hinya waku ningĩ ikaraga thakamwe. mũthenya ona ũtukũ Nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. ici ndacitũmaĩ Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Imanueli. Amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Cũthĩrĩria wone koma Wĩra-inĩ aroiga tũtingĩtoria tũrĩa toria mĩrimũ mĩingĩ akarehe yagĩcacĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũrĩa toria. Amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. ndatũire tahana wa Elikana guoyo yanaiomo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikanjũria kayũrũkagĩra ndingĩritane atĩa. ndingĩriganĩrwo Gũcoka haha wandirikanaire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. mathaithana marĩa Ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ kwoguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe. ndingĩriganĩrwo Gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba Arĩtuire rĩtwa kĩgĩta ciro haha nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire handũ haha. ndingĩriganĩrwo Gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. ndingĩriganĩrwo Gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ titũhũ gũturagia ndu getana igũrũ titũhũ gũturagia ndu gathaitha Ngai nĩmokereire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio no ũmwe wa gũtũkĩra
gacĩra wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ ti tũhũ gũturagia ndu ngeta na igũrũ ti tũhũ gũturagia ndu ngathaitha Ngai akenirio nĩ mũndũ ũrĩũ rĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenirie igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ ti tũhũ gũturagia ndu ngeta na igũrũ ti tũhũ gũturagia ndu ngathaitha Ngai bara wanahotanĩra nĩcinyonetie ti tũhũ gũturagia ndu ngeta na igũrũ ti tũhũ gũturagia ndu ngathaitha Ngai wanahotanĩra nĩcinyonetie ti tũhũ gũturagia ndu ngeta na igũrũ ti tũhũ gũturagia ndu ngathaitha Ngai rathimo ndathimĩte nĩcinyonetie ti tũhũ gũturagia ndu ngeta na igũrũ ti tũhũ gũturagia ndu ngathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ ti tũhũ gũturagia ndu ngeta na igũrũ ti tũhũ gũturagia ndu ngathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ ti tũhũ gũturagia ndu ngeta na igũrũ ti tũhũ gũturagia ndu ngathaitha Ngai titherũ ti tũhũ gũturagia ndu gũthaitha Ngai rĩrĩa watuonirie kũhoya nĩ twamenyire atĩ Ngai ithe witũ nĩ ũkoragwo tũtegeire matũ maku nĩgetha wĩigue mathaithana na makaya maitũ nĩ gĩaku thĩinĩ wa Isaiah 59 verse 1 kiugaga atĩ guoko gwaku ti gũkuhĩ wa kũhonokania Ngai ona matũ maku matirĩ njika ithe witũ wa igũrũ we nĩ ũtuonaga twĩciragia meciria ma wega twĩciragia meciria ma thayũ na kĩĩrĩgĩro gitũ Mwathani gĩkũrĩ we tũkũgatha rũciinĩ rwa ũmũthĩ ithe witũ wa igũrũ tukiuga rũciinĩ rwega gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe igũrũ na thĩ nĩ kũiyũire ũnene waku Ngai ũrogocwo we wĩ igũrũ mũno thengio nĩ tondũ nĩ ũtwarahũria watũhe kĩheo kĩa muoyo watũhe hinya wa gũũka thĩinĩ wa kĩongona gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩgetha twambate kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani tũke Mwathani twĩitũrũre na kũrĩ we tũkĩhera mehia na mahĩtia mothe Mwathani
ona tukirehe mabataro maitu na mathaithana maitu na kuri we. Ti itherũ rĩrĩa watuonirie kuhoya Mwathani, nĩ twakenire twamenya atĩ Ngai Ithe witũ nĩ wĩiguaga mahoya na ũkahingia. Tũire thĩinĩ wa Ndari 23 and verse 19 atĩ we ndũhana mũndũ wa thĩ ugũkũ ũrĩa ugĩte. Ũrĩa wĩranagĩra Ngai nĩ wĩkaga, ũrĩa ugaga nĩ ũhingagia, na Mwathani tũreira nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩire. Tũreira Mwathani akũhotanĩrwo nĩwe, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrũgamĩte haha kũgathĩrĩria rĩtwa rĩaku tũkiuga wĩ mũtheru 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 mũno, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũre ũnene waku Ngai ũrogocwo we Ngai wa ngai ciothe. Twanyia harĩ we Mwathani tũkĩhera mehia na mahĩtia mothe marĩa ũngĩtũcukĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha. Tondũ kiugo gĩaku gĩtwĩraga tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No ũgatwĩra na kiugo gĩaku Ngai atĩ tũngiumbũra mehia maitũ we wĩ mwĩhokeku gũtũiguĩra tha ona gũtũrekera mehia maitũ. Ĩtĩkĩra gũtũtheria rũcinĩ rwega, ĩtĩkĩra kwerũhia ngwatanĩro itũ nawe Mwathani, nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka, nĩgetha ihoya rĩrĩa tũkũrũgamia kĩongona-inĩ gĩkĩ Ngai wĩtĩkĩre gũtũigua, wĩtĩkĩre gũtũhingĩria, wĩtĩkĩre gũtũrathima. Tũkire gĩikaro gĩkĩ Mwathani na mabataro matiganĩte, tũkwenda kwĩneana harĩ we Mwathani, twĩneane harĩ we biũ Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũĩ haha nĩho hena ũhonio, nĩ tũĩ haha nĩho hena hinya Mwathani wa kwerũhĩrio hinya wa gũthiĩ na mbere. Arĩa mokire Mwathani matitikĩte maũndũ matiganĩte, arĩa marona mũtũrĩre ta ũkinyĩte mũico, arĩa marona Ngai Ithe witũ ta ũriganĩirwo nĩo, watũririkania Mwathani, if there is a person to pray, there is a God to reason and answer prayers. Rĩu Mwathani nĩ tweneana na kũrĩ we, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwĩka wega. Arĩa arwaru Ngai ĩtĩkĩra kũmahonia, arĩa morĩtwo nĩ hinya Mwathani mongerere hinya, arĩa matoretio Mwathani ĩtĩkĩra Mwathani kũmeka wega. Twahoera mĩciĩ yothe representetwo gĩikaro gĩkĩ Ngai na mabataro mao, wĩtĩkĩre kũmaigua. We nĩ ũĩ marĩa o mũndũ aragerera na mũciĩ wake, na twagũthaitha wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, wĩtĩkĩre gũtũhingĩria kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ Ngai Ithe witũ rĩrĩa family ciĩ hamwe na irahoya hamwe Ngai, we Mwathani nĩ ũkomandaga blessings. We pray that you may command your blessings upon our families, nĩgetha ũtwĩke wega, ũtũmenyerere Mwathani, tondũ rĩrĩa mĩciĩ itũ yagĩa na thayũ Mwathani, ona kanitha waku nĩ ũgacagĩra, ona bũrũri nĩ ũgacagĩra. Twagũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha na kũrathima mĩciĩ itũ yothe. Athuri arĩa me haha, atumia, andũ anini, families citũ ciothe nĩ moko-inĩ maku na mabataro maitũ. Arĩa mena andũ arwaru itanda-inĩ mĩciĩ na angĩ me mathibitarĩ, twaria kiugo kĩa ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mokire gĩikaro gĩkĩ Mwathani mainamĩte ngoro, merũhĩrie hinya, twahoya wega waku ikaranie hamwe na ithuĩ. Tũkwenda gũthaitha nĩ tondũ wa bũrũri witũ kĩũmbe. Mwathani Ngai Ithe witũ, mahinda maya kwĩna mĩcukasuko na maũndũ ma njũkanĩrĩro, na arĩa Mwathani waheire wĩra wa gũtungata bũrũri magakinya handũ Mwathani magetongoria na ũgĩ na ũmenyo yao. Ngai Ithe witũ magakinya handũ ha kwaganĩra itĩĩo, ona ũthii wa na mbere wa bũrũri Mwathani tũkaga kuona. Nĩ tũĩ Mwathani no ũrataũkwo na no ũrona maũndũ marĩa bũrũri ũragerera, na tũkwenda gũthaitha twĩnyihĩtie mũno Mwathani, wĩtĩkĩre kwarĩria ndungata yaku President Dr. William Ruto, tondũ Mwathani wamũheire wĩra ũcio atungate bũrũri hamwe na mũnyinyi wake Mwathani, na arĩa angĩ othe wamũrĩte wathani-inĩ, me governors, me MPs, me senators, ona arĩa marũgamĩrĩire wards Mwathani, tukahoya acio nginya women reps umahe kũgĩa ngwatanĩro. Nĩ tũĩ Mwathani harĩa he ngwatanĩro Mwathani nĩ ũkaga. Tũngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũmarĩria, nĩgetha metĩkĩre kũmathia ũthiũ waku mahinda maya, matige kwaganĩra itĩĩo, matige kũnyũrũrania, umahe Mwathani that ũhoro ũcio wa gũkorwo makĩririkana the unity of purpose, kĩrĩa gĩatũmire ũmete nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ. Twahoya thayũ bũrũri-inĩ, twahoya wĩiguano, twahoya Ngai Ithe witũ thiĩ na mbere kũmenyera bũrũri witũ, na makĩria tũgagũthaitha tondũ wa mĩtino tũkoretwo tũkĩona, hihi Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, mĩtino ya barabara, macukuru gwakio mĩaki, na twahoya twĩnyihĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, maũndũ maya makinyie mũico. Twandĩkĩre ciana citũ itigũkua na mĩtino ya barabara,
family citũ mwathani itikũninwo nĩ mĩtino ya barabara, ciana citũ itigũkua nĩ mĩaki ĩyo ĩkoretwo ĩgĩthugundwo nĩ ũrĩa mũũru, na twandĩkire o harĩa marĩ nĩairigĩre na rũirigo rwaku. Ũtwĩrĩre Ngai Ithe witũ atĩ ũrĩa ũtũire ahithĩtwo hitho-inĩ ũcio ũrĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa thaburia ya 91 atĩ arĩikara kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũcio mwene hinya. Ithuĩ Ngai Ithe witũ tũrakiuga atĩrĩrĩ ũhoro waku, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe irahĩro ritũ, nĩwe ũteithio witũ mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũririkana hamwe na family citũ, ĩtĩkĩra kũririkana bũrũri witũ, ĩtĩkĩra gũtũhe wega waku. Twahoya wega waku ũikaranie hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtũtongoria na ũtugi waku mwega. Tũkwenda gũthaitha mwathani tondũ wa kanitha waku mũtheru. Makĩria ihinda rĩrĩ Ngai, kanitha wĩna maũndũ maingĩ mũno me mbere yao na maracũthĩrĩrio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Thengiũ nĩ ũndũ wa ndungata iria wamũrĩte nĩ ũndũ wa ũtungata wa kanitha waku mũtheru. Tũkĩririkana ona arĩa marũgamĩrĩire province, nĩwe archbishop na arĩa me rungu rwake, all the bishops in the province, ona makĩria Ngai Ithe witũ tũkĩririkana diocese ciothe, na tũkĩririkana diocese ĩno ya Mount Kenya South tũgĩtongorio nĩ Bishop Charles Muturi. Thengiũ nĩ tondũ wa ndungata ĩyo ya goro ũhete wĩra wa kũrĩithia rũru rwaku thĩinĩ wa diocese ĩno. Twahoya mwathani tondũ wa mamũrire hamwe na atungatĩri arĩa me rungu rwake, the archdeacons mwathani, the area deans, atungatĩri, evangelists othe na lay leaders, ona arĩa ũhete responsibility cia kũrũgamĩrĩra ikundi itiganĩte thĩinĩ wa kanitha waku. Ngai Ithe witũ ũtũhe wega waku, ũtũhe hinya, ũtwerũhĩrie hinya wa gũtungata nĩgetha tũrorie andũ na kũrĩ we mwathani, nĩ tondũ twĩtĩte tũrehe rũru rwaku Ngai kũrĩ we nĩgetha andũ makũmenye na makwende. Reka kanitha ũtuĩke a good role model, na makĩria ũtũteithie gũtũrathima, na makĩria parish ĩno ya St. Mark's Mũkũi twĩtongorio nĩ wa area dean Reverend Grace. Twahoya wega waku Ngai nĩgetha wĩikaranie hamwe na ithuĩ ta Kristiano wa parish ĩno, nĩgetha cioneki iria ũhete area dean Grace ituĩke cia kũhinga, ũkirĩrie kũmuongerera ũũgĩ, ũmenyo, ũhoti, ona kũmũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ agĩtũtongoria ta ndungata yaku. Ũmũheage wega waku wa igũrũ hamwe na mũciĩ wake. Twamũhoera kĩrathimo na ihoya rĩothe arũgamĩtie mbere na gĩtĩ gĩaku gĩa tha. We nĩ ũĩ mabataro marĩa namo ma kĩmũciĩ, ona motungata ũyũ ũmwĩtĩire mwathani, mũheage hinya, ona rĩrĩa aigua ategũtorio Ngai ũkamuongagĩrĩra hinya na ũkamũteithia nĩgetha ahote gũtongoria rũru rwaku. Twakĩhoera ona athuri a kanitha, twahoera ona arĩa tũratungata nao, our area dean, arĩa twĩ nao, leaders, Captain Faith na our evangelist Stanley, ona Ngai Ithe witũ atongoria a kanitha, ona atongoria a matũra maitũ mothe kuma kũrĩa Jerusalem, Judea, Macedonia, Bethlehem, Nazareth. Mwathani twahoya wega waku ũikaranagie hamwe na ithuĩ na ũtũteithie tũkorwo tu tũgĩkwĩhoka gũikara o hau rungu rwa mũtharaba, nĩ tondũ mwathani hau nĩho watuonirie nĩho hega, tondũ watuonirie kũhoya tukĩmenya wega tuoka kũrĩ we nĩ ũiguaga mahoya na ũgatũhingĩria. Rĩu twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani nĩ twĩharĩirie kwamũkĩra kiugo gĩaku Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũrĩithia, ĩtĩkĩra gũtũtungatĩra. Ngai Ithe witũ tuongerere hinya, nĩgetha mwathani watũhe hinya wa gũthiĩ na mbere nĩ tũgũtĩithia rĩtwa rĩaku na wĩikaranie hamwe na ithuĩ. Thengiũ nĩ tondũ twĩ Sunday ya mũthia ya mweri wa September, ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma January, na twaga watwĩrĩire thĩinĩ wa Isaiah 45 that you go before us, O God, that you open doors for us. Lord, we can testify because we have seen your greatness. Nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, ũgatũthiĩ mbere, ũgatũharaganĩria tũthũngũri tuothe, ũgatũrĩithia, ũgatũmenyerera. Na rĩu nĩ ithuĩ acio twĩ Sunday ya mũthia ya September. Receive all the honor, receive all the praise and all the adorations, nĩ tondũ nĩ tuonete wĩhokeku waku. Rĩu mweri ũrĩa tũkũingĩra, mweri wa 10, tũrandĩkĩra nĩ witũ wa kũrathimwo nĩwe. Ta ũrĩa maathani maku mahingĩte me 10, tũraria tũkoiga nĩ mweri witũ wa kũrathimwo, na nĩ twawĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ũgũtũkĩria nĩ tũkũwĩingĩra twĩ ithuothe, twĩ muoyo, twĩ na hinya, na ũtũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Wĩhokeku waku Ngai ũrotwarana na ithuĩ, na ũtũhe hinya wa gũtooria. Ona thikũ ici itigarĩte tũninũkĩrĩrie mweri wa September, tũrakwĩhoka o we wiki, nĩ tondũ nĩ tũĩ ona mĩeri ĩtigarĩte nĩgetha tũrĩkie mwaka ũyũ wa 2024. We are going to continue experiencing your grace and your abundance upon our lives, nĩ tondũ nĩ tũĩ ũtwĩtĩte wĩna gĩtũmi, na igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ ũgũtũtoranĩria na nĩ ũrĩtũheaga hinya.
riu tugithii na mbere na service ino korwe hamwe na ithuĩ twahoya kĩrathimo gĩaku Ngai wikaranie hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtũtungatĩra o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu mwathani witũ. Ti-itherũ twĩ na mũrata ũtahana. Notices haraka cithomwo ũguo cihĩtũkĩtwo, mũndũ athikĩrĩrie wega tondũ nĩ ngũria nĩ athiĩ na ihenya twĩ thutha wa mathaa, na mũndũ ũrĩa wothe ũkũrũgama thutha ũyũ athiĩ na ihenya nĩgetha tũhote kũrĩkia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩ namo mbere. Thank you. Kanitha mwathani agocwo. Mũthenya ũngĩ wa kiumia kĩa mũico wa mweri, na nĩ ngũria kana kũrĩ na andũ matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Akorwo wĩ hau ndũthomaga na ithuĩ ũrũgame. Ũcio reke akinyie hau, ũcio nĩ mũndũ mũũgĩ, nĩ njũĩ nĩkĩo eka ũguo. Tũthiĩ na mbere hau hangĩ. Tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũgĩthiĩ na mbere na service, gũthoma notices cia ũrĩa cihana. Ũmũthĩ nĩ tũra celebrate birthday cia andũ arĩa maciarĩtwo mweri wa kenda. Nĩ twarĩkia ũhoro wa kĩbatithio kĩa andũ arĩa makaigĩrĩrwo moko. Njoke njuge ũhoro wa mũcatha. Kiumia kĩrĩa kĩahĩtũkire English service matũheire 8,565, Kikuyu service 10,720, ciothe ciaturanĩrwo igoka 19,285. Ũmũthĩ tũkuerwo ihiga nĩ David Wanyoike. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu nĩ ũndũ wa mũcatha project. Senior Citizen Fellowship nĩ ĩgakorwo kuo aramithi kwambĩrĩria thaa 4. Kĩigĩrĩro kĩa moko nĩ gĩgakorwo kuo mũthenya wa Juma kũrĩa St. John's Karura, na andũ arĩa maraigĩrĩrwo moko nĩ marorio makorwo macoketie fomu mbere ya Jumaine mbere itũ ofici-inĩ ya secretary. Mothers Union Fellowship nĩ ĩgakorwo kuo mũthenya wa Wednesday gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 4. Mothers Union Committee nĩ marorio matithie thutha wa service. Kiumia kĩ mbere itũ kĩa mweri 6 nĩ kĩa Sunday School Sunday, na nĩ maroria mũgoka mwĩharĩirie nĩguo mũmanyitĩrĩre wĩra-inĩ wa ũrĩa menaguo. Nĩ magakorwo na kũngania mbeca nyinyi nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa menamo. Twĩna mwaria ũmũthĩ kũrĩ kanisa Madukani, ona mũndũ ũrĩa wothe angĩkorwo na wĩta ũcio wa kwenda gũkorwo ho. Ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ũmũthĩ thaa 8 kũrĩa kanitha ngũrũ. Nĩ tũrathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa 50th anniversary. Andũ arĩa mangĩkorwo marakinyia mĩaka 50 mwaka ũyũ nĩ marerio meyandĩkithie na Peris Joram nĩguo mebange nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. Fellowship nacio cihana toũ. Gariri ũmũthĩ mena fellowship ĩrĩa manyitanĩire na service yerĩ, English service na Kikuyu service kũrĩa kwa Eunice Mũyaki kana Wangoi kwambĩrĩria thaa 9. Nacio fellowship cia Tuesday cihana toũ. Gariri magathiĩ kwa Irene Mũkuhĩ thaa 10, Bethlehem kwa Peter Busere thaa 10 Jumaine, na nĩ marorio matithie thutha wa service. Macedonia kwa Stephen Karogo thaa 10 Jumaine. Nazareth kwa Grace Wanja Warede thaa 10 Jumaine. Judea kwa John Mugai. Ndĩna marũa ma Joyce Jerry Magua na James Hill Impression.
kuma kwĩ office ya President Interior and National Administration nĩ maroiga nĩ gũkorwo na kũngania kwa data nĩ kwĩyandĩkithia kwa andũ, na andũ arĩa marendwo meyandĩkithie nĩ andũ arĩa mamũkagĩra ũteithio kuma kũrĩ thirikari, no ti kwĩyandĩkithia kwa Inua Jamii programs. Nĩ andũ arĩa mangĩkorwo makĩenda kwamũkĩra ũteithio ta ũcio. Irũa rĩrĩ rĩandĩkĩtwo na Gĩthũngũ, koguo ndĩrageria gũtaũra ũrĩa rĩhana, na nĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩna ciana cia ndigwa, mĩciĩ ĩrĩa ĩna andũ akũrũ na andũ arĩa mena wathe wa mwĩrĩ. Nĩ marorio makeyandĩkithia magakua kĩbandĩ kuma mweri 3 nginya mweri 11 wa Oktoba ofici-inĩ cia Assistant Chief gũkũ Gathiga na Karura. Rĩhana ta ũguo, mũndũ ũngĩenda gũrĩthoma na rĩ mtandao-inĩ, koguo andũ ũrĩa ũkũhota gũthoma Gĩthũngũ kĩu no arĩrie ũrĩa wĩ hakuhĩ nake. Nĩ gũkorwo na kũgimaria gwa tũmwana kũrĩa ũgathiĩ na mbere kũrĩa Gacio Junior Academy, na nĩ mareyandĩkithia na ciringi 200 na marĩhi nĩ ciringi 10,500. Fomu ici ci ofici-inĩ ya secretary, mũndũ ũngĩkorwo na bata ũcio. Menyithia cia ikuũ, bamĩrĩ ya William Kariuki Karei nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba wao Wilfred Bito Kariuki wa Maĩ. Kwao nĩ hakuhĩ na kanitha wa ACK St Stephen's Kĩhara. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ Paul Kariuki Kĩganya wa Kĩbunje nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao Johnson Kĩganya Kĩbunje. Mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Kwao nĩ hakuhĩ na ACK St John Karura. Bamĩrĩ ya Mwende Kimansi nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Lecho Mwende. Andũ nĩ maracemania gwa Charles Kimansi gũkũ Karura Kanyũngũ kwa mbarĩ ya Thongo hakuhĩ na kanitha wa Mwathi. Ũhoro wa mathiko nĩ tũrĩmenyithio thutha-inĩ, tũrorio tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya. Bamĩrĩ ya Lilian Mũkenyi Wanja nĩ maratũria tũnyitane nao ũngania-inĩ wa mbeca mũthenya wa ũmũthĩ. Kwao nĩ itũũra rĩa Kagere Mũkũi nĩ ũndũ wa gwetha mbeca cia bili ya thibitarĩ kũrĩa KU ya Lilian Mũkenyi Wanja, na nĩ megũcoka matũmenyithie mathiko marĩa mataharĩirie. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma nao. To appreciate our secretary. Haya, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũthia wa mweri, tũrĩ na birthdays na nĩ tũrĩ na andũ arĩa marĩ na tithe ciao. Andũ a birthday mũke mũthi mũico ũrĩa, na andũ arĩa mena tithe moke mwena ũyũ twaranĩrĩrie maũndũ macio merĩ ũndũ ũmwe kindly, nĩgetha makĩuma na warĩa nake ũrĩa ũroka kuoya ihiga nake akoroka. Okorwo nĩwe nĩ ũrĩ ũkĩra ũkorwo na ihenya please, nĩgetha tũhonokie mahinda. Irende nakĩo itaheirwo, menya ũhane ta ũtaheirwo, gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo, ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgo
ngũgocithagie we mwathi wakwa. Ongorwo wa mweri wa kenda, onokorwo ndũrĩ mbahaca, oya ikinya rĩa wĩtĩkio ũke tũhoe Ngai na twĩtĩkie hamwe nawe nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo ĩngĩ Ngai egũkũhe. Ũmũthĩ no ũkorwo ũtarĩ no rũciũ ithe ndũgagĩkorwo. Kwaga ũmũthĩ ti kuga ũgũtũũra ũtarĩ. Our online tithers, we are together. Arĩa mekwenda kũrũgama marũgame na arĩa magũkĩenda gũikara thĩ maikare oro thĩ, rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa tondũ wĩhokeku waku Mwathani no tũwonete ũrĩ mũingĩ mũno igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Twagũthaitha nĩgetha Ngai wĩtĩkĩre kũrora tha ciaku andũ ayaku aya moka gũgũtĩĩa na icunjĩ ciao cia 10 mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ matarĩte irathimo ciaku makona ũrĩa Mwathani ũmekĩire na makahingia kiugo gĩaku. Twakũhoya nĩgetha Ngai ũthiĩ na mbere ũkĩmarathimaga na ũkĩmekaga wega, ũmaramĩrie mĩhaka, ũreke mone wega waku, ũreke mone ũtugi waku. Na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa gĩatigara mĩhuko-inĩ yao gĩtuĩke kĩrathime Ngai, twakĩarĩria gũtherema nĩgetha gĩciare maciaro maingĩ magocithagie rĩtwa rĩaku na makenagio nĩo, makũmĩre cianangi cia mĩhĩrĩga yothe Ngai, no tũrĩ ũkenetie mĩtũrĩre yao. Nĩ twagũthaitha ũmarathime no meke wega nĩ tondũ wa tha ciaku, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩwe ũtũheaga matukũ ma gũtũũra na nĩwe wathaga rĩrĩa tũgũka mũhuro wa riũa. Andũ aya Mwathani me kĩgongona-inĩ gĩkĩ maciarirwo mweri wa kenda mĩaka ĩtiganĩte na mĩthenya ĩtiganĩte, no nĩ wega Ngai nĩ tondũ ithe witũ wa matu-inĩ othe nĩ ũrehanĩte nao. Kũrĩ maciarirwo mahinda marĩa maciarirwo na matitũũraga, angĩ Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ me itanda-inĩ marĩa arwaru ona matingĩhota gũ celebrate ũnene waku. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ aya me kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona angĩ ithe witũ wa matu-inĩ marĩ o gũkũ gatagatĩ-inĩ gaitũ, othe nĩ twamaneana moko-inĩ maku na twagũthaitha nĩgetha we ũrathimanaga wĩtĩkĩre kũmarathima, wĩtĩkĩre kũmahe mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ya thayũ, mĩaka ya gĩkeno. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũreke kĩĩranĩro gĩaku kĩhinge thĩinĩ wao atĩ nĩ ũkũmahe mĩaka matũũre nginya maiganie. Mwathani nĩguo twamahoera, na ũreke mĩaka ĩrĩa megũtũũra Ngai ĩtuĩke mĩaka ya gũkũgocithia, ũmarathimage ona ũmekage wega. Twakĩmathĩrĩria moko-inĩ maku macio maiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti, ũmarathime na ũmeke wega, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Arĩa mũrĩ ataithi mũcokie ũguo mũgĩikagia mbahaca cianyu hau, arĩa mũrĩ nengereria, arĩa marĩ a birthday mekĩre iheo ciao gĩkabũ-inĩ gĩkĩ na ndĩmahe kĩheo kĩa birthday nĩgetha nake mũndũ wĩtagwo wa Nyoikeru angĩrĩ haha tondũ nĩwe mũngania wa ihiga. Agĩtonga no ũthomaga? Haya, rĩu Wanyoike nĩwe ũcio, nĩwe ũratũnganĩria. Tindĩka ithandũkũ rĩrĩ rĩkweheherere nĩgetha tũige gĩkabũ hau. Rĩu ndĩramũtwara marathoni kiugo kĩmwe ũtũnganĩrie ihiga. Akĩrĩkia ũguo mandukani okorwo nĩ mũrenda kũina mũkorwo mwĩ haha, na mwakorwo mũtakinyĩte tũkĩrĩkia kũngania ihiga nĩ mũkaina Sunday. Mũrĩega kanitha. Mwathani nĩ mwega. Jehova nĩ mahinda mothe. Ngai nĩ mwega. Nĩ ũndũ wa ũrĩa tũgũthiĩ ihenya. Mũroka inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩrigia gũka na ihiga rĩanyu mũkĩrĩkagia nĩgetha mwarĩkia gũikia ihiga mũtigwo haha. Twĩrĩtwo twĩke wega, tũtoragie maũru nĩguo tũkoretwo tũgĩthiĩ na mathomo ma kiumia gĩkĩ, na no tũrathiĩ na mbere na gwĩka wega. Kũrehe ihiga rĩaku haha no gwĩka ũreka we. Ũngĩthoma 2 Kings ũthome chapter 20, he mũthuri weho waheanĩirwo riboti atwarĩrwo, na riboti yake ndĩarĩ ya kwendeka, no tondũ nĩekĩte kahũndũ tu kamwe kega rĩ, rĩrĩa aheirwo riboti ĩyo akaĩra Ngai rĩ, ithe ndongeirwo matukũ. Koguo tũtigĩke wega tondũ no gũgĩaka tũragĩaka na no wega tũragĩka nĩgetha riboti citũ ciĩke atĩa. Na niĩ ihiga rĩakwa nĩ ndakĩrehe ndagĩikia hau,
koguo mugiuke tukirehe mahiga ma gwaka mucatha nigetha tukioneki gitu ri kioneki kia mutungatiri tugithie na mbere na gwika atia na ni ngukimuinira karwimbo ke hakainagwo atiriri Ngai munene na mutugi wa Isiraeli wewe Ngai uri hinya na nduhotagwo ni undu wa guoko gwaku nie ni nyonete wega nikio ndaitika gukugomia na gukugoca Ngai munene na mutugi wa Isiraeli wewe Ngai uri hinya na nduhotagwo ni undu wa guoko gwaku nie ni nyonete wega nikio ndaitika gukumia na gukugoca ninjui ati wiwe Ngai no gutura urio Ngai ndwinainagio ni mahundu kano kaguo lohio ndimo twikanagiria nduma-ini gioka kundehere utheri ninjui ati niwe Ngai no gutura urio Ngai ndwinainagio ni mahundu kano kaguo lohio ndimo waheire Isiraeli mwihoko meveru-ini riria wamoiririe migate tambura ukirehe ruhuho rumakuire nyama wewe Ngai uri uninagira ndung'aragu ninjui ati niwe Ngai no gutura urio Ngai murathimwo muno ni Ngai ni kundehera ihiga ni maundu anokaguo yo nimo twikanagiria nduma-ini yoka kundehere Kena yakwa nikugera tana muthamaki na niaranjirire niarerie tondu niaroka tuigithania ugakihana atia kuigoro kiigithania na muthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkena gĩkoiraga ta mbura muthenya ũcio wakwa wĩ hakuhĩ rĩkĩania ndĩna gĩkeno kĩingĩ kuona atĩ ndarĩ aragarũrũka no aranjĩra menyerere nguo gũgakĩhana atĩa kũigoro ngĩigithania na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura na rĩrĩa mũthenya ũcio ũgakinya ndũkona ndoyo na ngemi nyingĩ nĩ akerubi ona serafi nĩguo niĩ ngegĩra na mũciĩ gũgakĩhana atĩa kũigoro ngĩigithania na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura rĩrĩa gũkũria nũkaneana mũhiki ũyũ ngũrĩ mũhikania roho mũtheru akoiga ndĩ haha na nĩ ũyũ ndĩramũneana gũgakĩhana atĩa kũigoro ngĩigithania na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa kũgegania nĩ atĩ gũtigakorwo na gĩkuũ gũkũ gũtirĩ kĩndũ onake gĩgatũtigithũkania nake gũgakĩhana atĩa kũigoro ngĩigithania na mũthamaki gĩkeno gĩkoiraga ta mbura
nanyonetie wendo mũnene ma ngakĩigua gũkindĩria harĩ we ũgakĩhana cia kũigũ kũbigũrũ mũthamaki ageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura ũgakĩhana cia kũigũ kũbigũrũ gĩikithanio na mũthamaki ageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Tũhũre rũhĩ rwega korwo nĩ tũrahũra. Tũtanaigua kiugo ndagĩka ithano he mũgeni ũrĩa ũtũcereire harĩa ũheirwo kameme eitarĩtwo aikara thĩ, na tondũ nĩ mũndũ mũthomu nĩ ekũheana statement ĩrĩa ĩgũtũma ithuothe tũigue, tondũ nĩwe mũgeni witũ afternoon ya ũmũthĩ na no wega agĩtũgeithie. Mwathani agocwo kanitha nĩkĩo itanaria harĩa mũno tondũ nĩ ngũmenyaga nĩ ngũheo kanya. Njĩtagwo Wambũgũ wa Kamau, mentor, motivational speaker kana mũtarani, na ona ndĩ na mũtumia na ciana no ndinahota gũka nacio ũmũthĩ. Nĩ ngũkorwo ngĩaria na andũ ũmũthĩ, wĩra wakwa ũkoragwo ũcio wa kwarĩria andũ, na nĩ ngwenda kuga atĩ njagathi nĩ itinagio mũting'oe no kora no ĩkamera ũngĩ, no mũting'oe wa njagathi ndũngĩmera njagathi ĩngĩ. Ndiũĩ kana ũguo nĩ mũtaũkĩtwo. Koguo kĩrĩa ũngĩkorwo ũtete, Ngai no akũrathime wone kĩngĩ na kĩega makĩria ma kĩu, na ona biribiri na igwa cihandagwo mũgũnda ũmwe, na ti tĩri ũtũmaga biribiri ĩrũre kana kĩgwa gĩcame, nĩ makatima, no o kĩndũ gĩ ithenya rĩake o harĩa gĩciarĩirwo kana harĩa kĩhandĩtwo, tondũ ona kĩgwa gĩakorwo kĩna cama mũno gĩtiĩkĩragwo gacumbari-inĩ, ũngĩkĩra gacumbari-inĩ nĩ wathũkia, nĩ makatima. Rĩu kwenda kuga ngĩikara thĩ atĩ he kaũndũ kanekĩka gwitũ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũnini, ndĩ kamwana kanini ka grade 6, twarĩ na ng'ombe yarĩ thaka mũno, na ng'ombe ĩyo nĩ yakenagia andũ aingĩ a itũũra, nginya andũ maumĩte kũraihu na kũndũ kũngĩ kũingĩ nĩ mokaga kwĩrorera ng'ombe ĩyo itũ, nginya arimũ nĩ mokaga makerorera ng'ombe ĩyo makahota gũthiĩ gũthomithia. Ona atungatĩri kana pastors nĩ marokaga mũciĩ Sunday, maugaga maroraga ng'ombe ĩyo makagĩa na hinya wa gũthiĩ kũhunjia kanitha. Praise the Lord. No kĩndũ kĩmwe ũngĩekire ũhĩtanie na mũthee wakwa nĩ ũgane ng'ombe ĩyo akĩiguaga, ũmwĩre atĩ ng'ombe ĩyo wĩnayo nĩ thaka mũno, ũngĩamwĩrire ũguo akũingataga na agakwĩra ndũkanacoke gwitũ rĩngĩ. Nĩ mũĩ nĩkĩ ekaga ũguo? Ekaga ũguo tondũ ona ng'ombe ĩyo no thaka wayo wothe, mwĩtĩkie kana mũrege, ng'ombe ĩyo yarutaga rita 2 cia iria. Koguo ndigwĩciria he mũndũ ũngĩakenirio nĩ ng'ombe ta ĩyo ĩ mũciĩ ũcio, ona yathakara atĩa, yarutaga o rita cigana. No rĩmwe nĩ twacereirwo nĩ mũndũ o toguo ndamũcerera, naumĩte kwa veterinary, agĩũka akĩrora ng'ombe ĩyo akĩra mũthee ti njũru mũno, akĩmwandĩkĩra indo cigana ũna, akĩmwĩra indo ici mũngĩmĩhe nĩ mũkuona ũtiganu. Na nĩ ma mũthee athiĩ agũra igatia, ngakĩ, maĩ, akĩmĩhe, wiki yathira, thutha wa wiki ĩmwe ng'ombe ĩrĩa yarutaga rita 2 cia iria nĩ yahotire kũruta rita 10 cia iria. Hũrĩrai ng'ombe ĩyo makobi. Ngwenda kuga ũmũthĩ ndoka ta veterinary officer ũcio okĩte gwitũ, na tokorwo hena andũ mena mathĩna ngoro, hena andũ matareĩtĩkia mararigwo nĩkĩ maica mao marathiĩ ũguo, na arĩa angĩ no gũtherema maratherema makarigwo nĩkĩ. Tokorwo hena tũũndũ 2 3 kwarĩrĩria tũngĩgũteithia, tondũ ona rĩrĩa Kenya yarĩ na mbara 2007, Kofi Annan moka matiahũrire Kibaki na Raila Amolo Odinga, mamaikaririe thĩ makĩaria makĩgeithania, handshake anga ciambĩrĩirie hau, mageithania bũrũri ũgĩikara wega. Tokorwo kuma haha onani nĩ ngagĩtwo njarĩrie Gachagua na Ruto mageithanie, tũthiĩ na mbere na gũthondeka bũrũri, tondũ ngwĩciria kwĩna maũndũ maingĩ magĩrĩire gwĩkwo kũrĩ gũthiĩ kũ-impeach andũ amwe, nĩ makatiguo. They may have the numbers to impeach Gachagua, but they don't have a reason. So niĩ ngwĩciria nĩ kaba tũ-focus na kũrĩa tũrathiĩ, tũtige kũrora thutha. Nĩ ũndũ wa mathaa na nĩ ũndũ wa ũrĩa njũkĩte,
ngũhoya nginyie hau thaa ici tũngĩonana thaa icio ingĩ ngwĩciria ndĩna maingĩ tũngĩarĩrĩria. Nĩ thengio mũno nĩ kũnjigua. Thank you. Iyo ngwĩciria nĩ ĩrĩa twĩtaga the tip of the iceberg, koguo mambo bado. Na njuge ndũkoige we ndũngĩigua gĩthomo gĩkĩ. Gĩthomo tũgatiga gũthoma twakua, tondũ o mũthenya nĩ ũkaga na kĩ na challenge, na no ũkorwo pastor na lewe ndũrĩ na challenge ĩyo. Nĩ ũrĩa tugaga you might not be infected but you are affected, and we equally need gũgĩheo fertilizer. Ogo nĩ CN tũgũgĩkĩrwo nĩgetha tũrute lita 10, na nĩ njũĩ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, koguo twĩtĩkĩre tũcoke mathaa macio mangĩ nĩgetha tũke tũigue kĩrĩa Mwathani atwĩtĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 318 mabuku-inĩ marĩa merũ, 249 mabuku-inĩ marĩa 294 mabuku-inĩ marĩa makũrũ, na tũine ibungo 2 icio ingĩ tũkarĩkia Sunday. Ibungo 2 tũkarĩkia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendani mũrĩega. Nĩ tondũ wa mũgeni njĩtagwo Stanley Kĩng'oi. Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Famĩlĩ yakwa arĩa makĩrĩ mũciĩ nĩ tũtiganire na thayũ, nao magĩgĩthiĩ gũtungata kũrĩa kũngĩ megũgĩtungataga. Thĩinĩ wa mweri wa kenda tũkoretwo tũkĩririkana ciugo ciĩ thĩinĩ wa Roma mũrango wa 12, na tondũ ũmũthĩ nĩguo Sunday ya mũico, tondũ nĩ mweri 29, rĩu koguo no ta summary ngũgĩka tũgĩthiĩ tũkĩririkanie, na nĩ wega tondũ nĩguo tũkoretwo tũgĩka. Na gĩcunjĩ kĩa mbere thĩinĩ wa mũrango ũcio, ndauga nĩ tũthomete ibuku rĩrĩ almost mweri mũgima, koguo no gũtwarana tũgũgĩtwarana. Thĩinĩ wa mũrango wa mbere kana mũkamũhari ka mbere wa Aroma 12 ĩratũririkania ũrĩa mũndũ Paulo akĩandĩka akoiga, tondũ wa maũndũ macio arĩ ithe witũ ndamũthaitha atĩ o ũndũ ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmwakĩra igongona narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru. Na ũhoro ũcio no ciugo icio ti ng'eni, no ciugo o iria tuonaga o mũthenya. Tũkerwo Paulo nĩ wandĩkĩire andũ a Korinitho handũ hangĩ akamera, kaĩ mũtoĩ mĩĩrĩ yanyu nĩyo hekarũ ya Ngai. Na koguo ũhoro wa mĩĩrĩ itũ no tũkwĩrwo na tũmĩmenyerere, na nĩkĩo kuga twĩrute mĩĩrĩ itũ ĩhane ta igongona rĩngĩtĩkĩrĩka. Na he kiugo kĩhũrĩtwo hau, nĩ tondũ ũrĩa anatũiguĩra tha. Tiga tũkinyĩte haha, tiga nĩ Ngai ũtũkinyĩtie haha, ndingĩũĩ tũngĩhana atĩa. Tha cia Ngai nĩ irutĩte wĩra mũno tũgĩgakinya ũũ tũhana. Na nĩkĩo tũkwĩrwo atĩrĩrĩ ũhoro ũgĩtũkinyĩrĩra, ũhoro wa mĩĩrĩ itũ ĩhane ta igongona rĩrĩ muoyo na rĩngĩtĩkĩrĩka na rĩrĩ itheru.
Kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩanarutwo kĩa igongona, ona indo iria tũrutaga cia igongona, ona rĩrĩa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ twarutaga igongona, ona arĩa marutaga indo cia thakame cia igongona, nĩ kĩndũ kĩroragwo wega mũno gĩgakorwo nĩ kĩndũ gĩtarĩ hakorwo nĩ mbũri ndĩrĩ kaũgũ, nĩ mbũri njega, na nĩkĩo tũkwĩrwo mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke, nĩ tondũ ũrĩa twanaiguĩrwo tha. Haha hatirĩ mũndũ ũngiuga ndaraiguĩrwo tha nĩ Ngai, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe twanagera. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩreroragĩra kũrĩa nĩ tondũ wa ciana, na ũhoro ũcio ndũkĩenda kwario mũno, ciana iria irakuire nĩ tondũ wa kũhĩra kũrĩa thukuru, no ũkona atĩrĩrĩ, onakorwo ũndũ ũcio no ũhutie andũ amwe twĩ nao gũkũ, ũhoro ũcio nĩ ũkuona ũrĩa Ngai anatũiguĩra tha tũgĩgakinya haha, na nĩkĩo tũkwĩrwo nĩ tondũ ti ithuĩ twĩkinyĩtie haha, tondũ ithuĩ ti ithuĩ ene mĩĩrĩ itũ, nĩ Ngai, ithuĩ tũrĩ a Ngai tondũ twĩ mũhianĩre wa Ngai, mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru na rĩngĩtĩkĩrĩka. Koguo nĩ ũhoro witũ wa kũmenyerera mĩĩrĩ itũ, tũkamenyaga atĩ nĩ ya kũrutĩra Ngai wĩra. Rĩrĩa tũkĩrĩ wĩra, rĩrĩa tũkĩrĩ muoyo, tũkamenya nĩ tũiguĩrĩirwo tha kũndũ kũnene mũno, na toguo ndagweta Ngai gũtũkinyia haha rĩ, ona amwe twanagĩkorwo tũgerete kũndũ kũraihu mũno na kũritũ mũno rĩ, na tũgakinya haha rĩ, nĩ tha cia Ngai, na nĩkĩo mĩĩrĩ itũ ĩkwendwo ĩmenyererwo, nĩ tuĩkĩte igongona rĩrĩ muoyo, na ĩgaheo indo iria ciagĩrĩire. Arĩa mabatithio mũthĩ, Ngai arotũteithia nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona rĩrĩ muoyo, rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai na rĩrĩ itheru. Arĩa acio a Mothers Union maraingĩrio gĩkundi-inĩ kĩa Mothers Union, rĩrĩa tũgũtungatĩra Ngai tũkaruta mĩĩrĩ itũ tarĩ igongona rĩrĩ muoyo, rĩngĩtĩkĩrĩka na rĩrĩ itheru, nĩ tondũ ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarutĩtwo handũ akaiguĩrwo tha nĩ Ngai, nĩ tondũ wa kũrĩa guothe Mwathani anatũruta. Na nĩ wega mũno kũmenyaga Mwathani atũiguĩrĩire tha na tũgagĩthiĩ na mbere. Kuma mũhari wa gatandatũ nĩ ikwaria ũhoro wa iheo iria tũheagwo nĩ Ngai, na ikaria ũhoro mũno mũno iheo itiganĩte o mũndũ, na kuma mũhari wa ithathatũ tũikũrũkĩte ũguo ikauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa maheanĩte ũhoro wa gũtugana rĩ, nĩ matugane matarĩ na ũhoro wa ũndũ ũngĩ. Ona ũhoro wa kũheana ũhoro rĩ, andũ nĩ maheanage ũhoro arĩa mahetwo ũhoro, tondũ ti andũ othe mahetwo ũhoro wa kũheana ũhoro. Niĩ nĩ ndamakire mũno, niĩ ndiĩ kwaria mũno na ndiĩ maũndũ maingĩ, no he mũndũ waheirwo rĩmwe ageithanie okĩte kanitha, na ũndũ ũcio ũgĩkorwo nĩguo wa mbere na wa mũico gũka kanitha, atĩ niĩ kabahũrwo, tondũ athire akiuga kabahũrwo iboko 10 handũ niĩ njĩrwo njarie mbere ya andũ, na agĩkĩnyita ũguo. No rĩo ndarĩ na thĩna ũngĩ, tondũ ũrarĩ kĩheo gĩa kwaria. Koguo mũndũ ũrĩa ũhetwo kĩheo gĩa kwaria rĩ, akaheana ũhoro ũcio, na akaheana ũhoro mwerekeru ũtarĩ wa gũtwarithia maũndũ ũrĩa gũtagĩrĩire. Ũrĩa wa kũheana ũhoro nĩ aheane, ũrĩa wa gũtugana, ũrĩa wa kũheana indo ciake thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai akaheanaga na njĩra ĩrĩa o kĩheo kĩrĩa mũndũ ahetwo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩheo gĩake kĩrĩa ahetwo kĩa ũtungata wa Ngai rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa mũtũ. Tondũ rĩrĩ, no nginya tũrute mĩĩrĩ itũ ta igongona rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru na rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Tũkamenya mĩĩrĩ ĩno itũ to ti itũ rĩ, tũrutĩre Ngai o mũndũ, na ndakauge atĩ ndirĩ kĩheo kĩrĩa niĩ hetwo, kwa mũndũ arĩ ona kĩheo. Nĩ kũhitha rĩmwe ihithagwo. Hena andũ ndĩrerire nĩ hĩndĩ tũraririkana mĩaka 40 hĩndĩ ya kĩmũrĩ, amwe matirĩ kĩheo gĩa, no ndĩamenye nĩ kũrĩ andũ mahetwo kĩheo kĩngĩkua kĩmũrĩ kilomita nyingĩ. Ona korwo niĩ ndakuire hanini, no ngĩona kabaingĩ mangĩkuire, tondũ ndiĩ ndona rĩngĩ makĩrwo maumĩre meke kaũndũ, no hĩndĩ ĩyo nĩ mahotire gũkua. Mũinĩre wainirwo nĩ andũ mũthenya ũcio wa kũgoca Mwathani. Iheo ciĩhithĩte gũkũ, kĩheo kĩu ũhetwo nĩ Ngai gĩa kũgoca Ngai, ndũkanakĩhithe, tondũ nĩ Ngai ũkũhete, tondũ mwĩrĩ waku no nginyagia ũtuĩke igongona rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru na rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, nĩ tondũ wa tha iria Ngai witũ atũiguĩire itha. O
mũndũ o mũndũ kĩheo kĩu ona arĩa mahũraga ndarama itarĩ ndona makĩhũra ndarama nekaingĩra wega ĩgatwarana na rwĩmbo no gũkũ matirĩ metĩkĩrio ndiũĩ nũ ũmagiragia na akorwo nĩ marĩ magirio mero matigũcoka kũgirio mũtukahũre kĩheo kĩrĩa mũndũ enakĩo gĩa gũtungatĩra Ngai ndagakĩhithe ona atĩa tondũ nĩ tũiguĩrĩirwo tha mĩaka mĩingĩ nĩ Ngai agagĩtũkinyia haha na tũgakorwo tũhana ũguo amwanyu ndĩreria andũ angĩ handũ hangĩ ndiũĩ nĩ kĩũndũ kĩu kĩraumire kũrĩa no ngũkiuga tondũ niĩ nĩgetha muone nĩ njiguĩrĩirwo tha niĩ ndĩ kamwana kanini ndatwarĩtwo nĩ rũĩ na ngeka mathabu harĩ na ndurumo na hau ũguo harĩa ndathiaga ndatigĩtie kĩndũ ta mita 400 rĩu niĩ ndekĩte atĩ tondũ he nyamũ cihana gũkũ nĩ mwĩ mũrĩ andũ ega gũkũ mwĩ hakuhĩ na Nairobi gũtirĩ nyamũ imwe he nyamũ cihana crocodile ciĩtagwo njana rĩu nĩ ndamenyaga ndagwa hau na thamaki ciaiganaga ũguo ciĩtagwo mũkũnga ciarĩ cia rangi wa blue kũndũ guothe rĩu niĩ ndona nĩ ngũtwarithio na mũrũ wa maitũ augire mbuna ndiraigua rĩ rĩu niĩ ngĩkĩona niĩ mathabu nĩ ndanjĩtie gwĩka na maĩ makaingĩra iniũrũ ngarũrĩrwo mũno ndirikana nginya ndarũrĩirwo nginya ũmũthĩ ũyũ rĩu niĩ ngĩona nĩ ndathiĩ ũndũ wa mbere nyambe ndĩo nĩ maitho nĩ thamaki icio ciĩtagwo mũkũnga njoke nyonanwo nĩ njana ici cihana kĩng'ang'i rĩu nĩ na mathabu magagĩka no Ngai nĩ mwega tondũ no nginya ngakĩanĩra ũguo na itoĩ maũndũ maingĩ Ngai no akamenya no ekũnjiguĩra tha nĩgetha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ ndaiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai ndiagũire ndurumo ĩyo nĩgetha ndĩo nĩ njana na ndĩo nĩ thamaki maitho tondũ nĩmo ciambagĩrĩria ndĩtwĩragwo mambagĩrĩria maitho niĩ ndiakĩonete mũndũ mathabu niĩ ndekĩte na ngakĩmenya nĩ ndagĩthira ũcio ũngĩ ndĩramera mwaka wa 1981 thiĩte kunĩra mami witũ ngũ tondũ ndarĩ kairĩtu ngĩhaica mũtĩ mama thiĩte ndĩ hakuhĩ gũkinyĩra ngũ iria harĩa ciomĩire ndagũthire thĩ ngĩona thĩ ĩgĩthiĩ gĩthiũrũrĩ ũgakiuga niĩ ndigũrĩirwo tha nĩ Ngai na nĩkĩo rĩmwe ingĩ itangĩenda kũigua atĩ nĩ tondũ wa kũiguĩrwo tha nĩ kũu guothe ndataro makwa macio no manini ona nyuĩ nĩ njũĩ mũngiuga maũndũ manyu kũrĩa Ngai amũrutĩte nĩ kũndũ kũnene akamũhonokia na nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ kũruta mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona ithe rĩngĩtĩkĩrĩka na tũtungatĩre Ngai na iheo iria mũndũ ahetwo atekũrora ũcio ũngĩ tondũ rĩmwe andũ a gũtugana nĩ mokagĩrĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ ũrĩa arenda kũheana indo ciake tuĩke erekia njĩra-inĩ nĩ mũndũ wa naku na nena ngoro ĩyo tondũ ndangĩhota kwaria ta andũ arĩa angĩ ndangĩhota kũina kana hũre ndarama ta ũguo ngugaga kĩheo kĩu nĩ o mũndũ kĩheo kĩrĩa ahetwo atungatĩre Ngai na rĩtuĩke nĩ igongona rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha iria tũiguĩrĩirwo nĩ Ngai mũhari ũcio ũngĩ kuma wa kenda ũraria ũhoro wa wendani wa ma hatarĩ itherũ wendani ũtarĩ ũhinga na tondũ rĩmwe wendani ũtarĩ ũhinga tondũ andũ amwe nĩ mendete andũ no hinga nĩ tondũ hihi wa ũndũ ũmwe na ũrĩa ũngĩ na ũndũ ũrĩa ũkĩniĩ ũrĩa wanandakaria mũno na Ngai andekagĩre no haha nĩ kĩrĩa nĩ rĩngĩ gũkorwo biũ niĩ ta niĩ nĩ ndĩretua nĩ twendanĩte na wĩ mũrata wakwa no mangĩkinya hau nĩ ciakwa ciuma igũrũ akohe roho ngũmagithagia no ngĩtũma niĩ nyambarũke rĩu nginya hinya ũrĩa ndahonokio nĩ Ngai wa kũgwa mũtĩ igũrũ ũcoke na gũthererio nĩ rũĩ nĩ mũndũ gũkora ũgwĩtuĩte wĩ mwega ũhĩmbĩrie na tũgeithanie cia gĩthũri tondũ rĩu nginya nĩ ciatuĩkire nĩ ngeithi cia kĩrĩa no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ mandeto ciakwa nĩcio ciuma njũru rĩu athiaga atĩa ũiguaga akĩaria atĩa rĩmwe akarũgama rĩu nĩ hau ũguo maũndũ marĩa matarĩ na kũrĩa marĩ hako harĩ ũndũ wendanio wa ma ũtarĩ wohinga na wendani ũcio ũngĩkorwo nĩguo no ũtũre rĩ kanitha wa Ngai no tũrutage igongona rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai na rĩrĩ itheru tondũ njaragia ũrĩa kũrĩ akorwo nĩ kũrũnga mũndũ nĩ ngũkĩrũnga akorwo nĩ kũrũngwo nĩ wega mũno no nĩ ũhoro mũru mũno atĩ rĩrĩa mũndũ tũkĩrĩ hamwe rĩrĩa itarĩ hakuhĩ ũrĩa ngwarĩrĩrio rĩ tiguo gũkĩrĩ Mwathani arotũteithia mũno wendani wa ma rĩ ũkorwo nĩ wendani wa ma ũrĩa wĩho na ũhoro ũcio ngĩthiĩ no ũkorwo wĩ mwega mũno na kanitha wa Ngai nĩ ũkuoneka nĩ ũraruta igongona rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru na rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai wendani ũtarĩ wohinga Ngai arotũteithia mũno tũtuĩke andũ a kũgĩa wendani ũtarĩ wohinga tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩenda ciake cikĩario ũrĩa gũtakĩagĩrĩire ona icio cikĩaragio rĩ mũndũ nĩ atigane nacio mũndũ nĩ acarie ciake arie na egathĩrĩrie na no gũgĩthiĩ na mbere tigana na ciene tondũ rĩrĩ mũndũ ũcio ũiguĩrĩirwo nĩ tha nĩ Ngai akarutwo kũndũ kũu guothe arutĩtwo rĩ ũrenda gwĩkuithia horo nĩ tondũ wa kĩ tũgĩgĩthiĩ ciugo icio ingĩ hau gũikũrũka kĩenda cirauga atĩrĩrĩ na ũhoro ũrĩa mũnene ona ciario ciaku tiga kũmaka
ona ngikaigwa wero uri ukwario ri mundu ndakanereherie undu uri ekitwo ndukanereherie uru na uru tondu riri murihanirie ho Ngai no arihanagiria kuria mundu anatihio ri we tamenya ona kwa mundu ni aguaga ithu ni twaugaga tene tukigerete okuria guothe tukerete ithu gwitũ twaugaga ona kuria ndigũtigwo na henwa mundu aikio kiugo ũgaikia gĩkĩ kĩngĩ waikio gĩkĩ ũgaikia gĩkĩ kĩngĩ rĩu korwo mundu agĩikio kiugo one ndanaria kana nĩ ekwona ndanaria ekuoneke mundu ũrĩa wĩ kĩrimũ kĩrĩa gĩa thĩ mũno no tondũ nĩ kũrĩ mũrĩhanĩria ũrĩa ũrĩhanagĩria harĩa wanekwo maũndũ mamwe moru nĩ maritũ manene mũno. He ibuku ndĩrathoma rĩrĩa ũhoro wa street children cia Nairobi na thĩinĩ wa Africa na maũndũ mamwe ndaiguire maritũ mũno ona tondũ andũ amwe me slums nimwe na ciana cikatuĩka cia street nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ andũ acio mekũ slums-inĩ nĩ marĩ na mĩgũnda yao rĩngĩ mũthuri agĩkua mũtumia akĩingatwo nĩ ariũ a nyina na arĩa a nyina makiuga gũkũ ndegũikara angĩ nĩ mũtumia wahikĩte na tondũ matienda kũmũgaĩra mũgũnda kũu agĩkĩingatwo kana ahikĩte agĩcoka kwao rĩu andũ acio magakorwo mekuo no rĩrĩa tũkuona ciana cirĩ kũrĩa ma-street-inĩ rĩ tũkuga nĩ andũ matagĩrĩire tondũ mũndũ ũcio nĩ mũgũnda atunyirwo nĩ andũ arĩa kũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũikara no rĩrĩ mũrĩhanĩria rĩ arĩ oho Ngai nĩwe ũgatũrĩhĩria na nĩwe ũrĩhanagĩria na amwe nĩ marĩhĩirio nikio rĩngĩ tũkwĩrwo nikio Paulo ekuga mwekwo ũru nĩ mũtikanerĩhĩrie na ũru tondũ mũrĩhanĩrie ho ona mũngĩkora wothe kĩheo gĩaku gĩa gũtungata kĩngĩara nĩ gĩgũkinyĩrĩrio mũrĩhanĩrie arĩ oho ũngĩoneka wĩ tũhũ rĩ ĩwe na nĩũramenya ndũrĩ tũhũ rĩ mũrĩhanĩrie arĩ oho ũrĩa ũrĩhanagĩria ihinda rĩakinya na rĩu andũ amwe nĩ maratĩra atĩrĩrĩ anga nĩ kĩrakinya na ihenya mũno kũrĩhanĩria nĩ kũrakinya mũno tondũ motivational speaker nĩ agweta andũ erĩ harĩa twathurire rĩ rĩu marauga nĩ katari ũrĩa mekire ũcio ũngĩ kũrĩhanĩria nĩ gũkaga mũno kũna ihenya mũno rĩrĩa tũkĩrĩ rũgendo-inĩ rũrũ mũrĩhanĩria na andũ a Ngai tũngĩmenya gũikara ũguo na ithuĩ nĩgetha tũrĩhĩrio nĩ Ngai rĩ tũikare na wendo ũtarĩ wama ũtarĩ wohinga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩgetha Ngai nake akamenyaga atĩrĩrĩ mũndũ wakwa ti wa kũhutio ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũmenyererwo na nĩgetha andũ mamenye nĩ mũndũ wakwa ndĩthurĩire ndekũhatĩkwo ũguo Ngai witũ arotũteithia nĩgetha tũmenye gwĩka maũndũ marĩa mega rĩrĩa twĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ ũhoro ũcio wa kũhatĩrĩria andũ kũrĩhanĩria nĩ kwa Ngai na Ngai nowe gũtũrĩharia na ndaikaraga ũrĩa we mũndũ eka ũrĩa gũtangĩire tondũ no wĩkwo wage hinya nake hinya wa Ngai nĩ ũrutaga wĩra arĩa hinyĩrĩrie nĩ tũmenye Ngai ekuo na nĩ ekũrĩhia kũrĩ arĩa mahinyagĩrĩria arĩa angĩ maũndũ macio twauga na tũkona maũndũ mamwe ũrĩa mekĩtwo na tondũ ndĩrĩ na mĩaka yakwa rĩu ndĩ na mĩaka mĩingĩ nĩ ndonaga andũ ona niĩ ndĩrĩ o mũnini na ngona ũrĩa matwĩkaga rĩmwe na andũ amwe ndanamakora ũkona mũndũ ũrĩa ahana ni maũndũ marĩa makĩrĩ mũndũ ũrĩa akoragwo ahana na tondũ no ndĩkĩmwĩraga rĩu nĩ njũĩ nĩ tũrũmanagia na inyuĩ na tũmaũndũ tũmwe mũthuri ũyũ tũrerorera mũno ũhinyĩrĩirie mũtumia wake rĩu atemetwo nĩko gakamũtema mũno haha mwĩrĩ wa Iburahĩmu tũrahinyĩrĩka mũno Finiraji onete ũrĩa atarĩ ona rĩu nginya wĩra ũrĩa ũrarĩ wake nĩ aratunyirwo ũroywo nĩ mũka wa mũriũ tarorai kũgũthwo gũkũhana ũguo kũrĩ andũ marĩhagĩrio na kĩ na ihenya ndĩmwĩraga niĩ ndĩragĩra ngamenya kaũndũ kũrĩhĩrio Ngai nĩ arĩhagĩria na nĩma nĩ tuonete maũndũ macio na marĩa magakĩona marĩa makĩagĩrĩire maandĩko macio magĩthirĩrĩka makauga atĩrĩrĩ tiga tũgatoragia ũru na gwĩka wega na nĩ ũhoro mũritũ mũno wĩ hinya mũndũ wanagwĩka kĩũndũ tũkerwo mũndũ ũcio wanagwĩka ũru rĩ rĩrĩa ahũtie rĩ mũheage gĩa kũrĩa nĩma nĩ ũkũmũhe ngoro inamĩte na ĩndũrũ no kũngĩhoteka Ngai ũkamwĩka wega ona agwĩkĩte ũguo ũkamũhe gĩa kũrĩa mũhũtu anyoti ũkamũhe gĩa kũnyua tondũ maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ nĩ ta rĩrĩ nĩ ta makara ma mwaki ũramũigĩrĩra mũtwe mamũcine wega
tondu atũire gwĩkaga ũru no noyo kamwĩka wega na ũguo nĩguo andũ a Ngai magĩrĩirwo nĩgetha Ngai atũrĩhagĩrie na akona ũrĩa kwagĩrĩire. Mwathani arotũrĩhĩria maũndũ marĩa matũhinyĩrĩirie. Mwathani arotwĩtĩka kũrĩa ithe tũroneka ta tũtetĩkĩrĩkĩte tondu Ngai niwe mwene ithuĩ na ithuĩ tũkĩrĩ wega. Ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa bata nĩ atĩrĩrĩ, mĩĩrĩ itũ ikare ta igongona rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru na rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha iria cia Ngai atũiguĩrĩire o mũndũ. Mwathani arotũrathima tũgĩthiĩ na mbere na tũikare wega ta ũrĩa Ngai wega na iheo iria tũhetwo nĩ Ngai o mũndũ acirutithie wĩra tondũ nĩguo kwagĩrĩire, nake Ngai atuĩke wa kũmũrathima. Ngai aromwĩka wega na mwende. tũtoragie ũru na gwĩkana wega tondũ ũguo nĩguo Ngai endete thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Bwana asifiwe. Rĩu thengio mũhutia nĩ ũndũ wa gũteithio nĩ Mwathani gũtwarithia. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheane iheo citũ iria tũkire nacio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩina rwĩmbo namba 381 nyĩmbo iria njerũ, na nĩ rwĩmbo namba 293 nyĩmbo iria ngũrũ. 381 293 tũtongorio nĩ kwaya. Oh
twagucokeria ngatho mwathani nĩ tondũ wega waku ona ũtugi waku ona gũkorwo baba mwega ũtũrathimĩte na indo tũngĩrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku, ũgatũrathima thĩinĩ wa mawĩra maitũ, biacara-inĩ citũ, ona thĩinĩ wa mawĩra maitũ ma o mũthenya. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na twagũcokeria ngatho na twahoya wĩtĩkĩre kwamũkĩra iheo ici ikĩingĩra thĩinĩ waku baba mwega. Nĩ twahoya na ithuĩ Ngai ũtũrane hamwe na ithuĩ, ũtũrathime na ũtũgitĩre na ũtũranie hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ waku na mũrugo Jesũ twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ watũkinyĩria twĩna ũgima wa mwĩrĩ kiumia kĩa mũthia kĩa mweri wa kenda nĩ tha ciaku Ngai, na toguo watũririkania atĩ nĩ ũtũiguĩrĩire tha ikĩro-inĩ nyingĩ. Ũreke Ngai na ithuĩ tũtũre twĩna ngatho na tũkwĩrutĩire na tũkwĩyamũrĩire na tũtũre twĩtheragia ithe witũ wa matu-inĩ, tondũ wa wega ũrĩa ũtũkinyagĩria o mũthenya o mũthenya, nĩguo na ithuĩ Ngai tũgatuĩka gwĩtĩkĩrĩka mũtĩ-inĩ wa muoyo. Gĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ ona rĩu Ngai matukũ marĩa matigarĩte, ũkorwo ũgĩtũtongoria na ũgĩtũmenyerera tũkĩingĩra wiki ĩno Ngai ĩkĩmaki mũico wa mũthia wa kenda na kĩambĩrĩria kĩa mweri wa 10. Nĩ twakũhoya nĩgetha Mwathani ũtwarane na ithuĩ, tũrwo tũhithĩte wendo-inĩ na thĩ-inĩ ciaku, na ũreke tũtũre tũthiaga tũtekuma harĩwe, nĩgetha nawe ũtũre ũtũtiragĩra gĩthithi gĩaku, ũtũrathimaga na ũtwĩkaga wega, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ inyuothe na gĩtũranie na inyuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roria ngoro cianyu na igũrũ. Ngai ũcio mwene hinya na ũhoti aromũrathima na mũtũrie wendo-inĩ na tha-inĩ ciake. Twakinyia service itũ mũthia, andũ arĩa mabatithio mũthĩ, mũndũ wothe ũrĩhĩte certificate yake ndakainũke, mũtweterere harĩa nja nĩgetha mũndũ ainũke na certificate yake. Rwĩmbo rwa kuma rwĩmbo 300 na 2 kwaya rwĩmbo 300.